Nĩ ũndũ wa kuonaga uria muikaraga na mĩikarĩre ya ũthingu na mwĩna gĩtĩo. Yes. Hakiri bata guthoma na hau mbere. Hau mbere na hatirakĩaragia ũhoro wa ũthaka. Na kwĩgemia kwanyu. Tigana ũhoro wa kwĩgemia. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩhũthahũthie kĩrauga atĩrĩrĩ. Ũguo noguo ona inyuĩ atumia mwagĩrĩirwo nĩ kũheaga athuri anyu gĩtĩo. Nĩgetha kũngĩkorwo nĩ kũrĩ athuri amwe matetĩkagia ciugo cia Ngai maciĩtĩkie nĩ ũndũ wa mĩthiĩre yanyu, hatirĩkoragwo harĩ na bata wa kuga ũndũ. There is nothing. Marĩonaga mĩthiĩre yanyu. Exactly. Magetĩkia Ngai wa. Yes. No rwa gĩkorwo yo waifu aroha mũbuto ta Hezeli. Na wamwĩra igai kũrũkia thio ndwahutio wohagĩrwo akaregari. Nĩ gwĩtĩkia Ngai. Ũkarigwo na akiuga nĩ amwĩtĩkĩtie. Nĩ gwĩtĩkia Ngai. Safi nĩ mitambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nina nĩngetwo Kata tũkĩhomoka. Aiga mũtumia angĩgũtara. Mũciĩ wake no nginya ũgwe. Tondũ mũciĩ nĩ mũtumia. Exactly, na nĩkĩo tene waigua mwĩ kwanyu rĩ. Kũngĩakorirwo nĩ baba wanyu wĩ kũu rĩ. Mũthuri ũrĩa wĩbaroragia atĩrĩrĩ. Mũciĩ ũyũ kũrĩ andũ. Baba wanyu agacokia atĩa? Nĩ maumagarire. Bas. Tondũ we nĩ mũnyama maturanĩire na ng'ombe. Mũciĩ nĩ wa mũtumia. That's the reason. Yes. Maũndũ maingĩ by nginya management ya mũciĩ is upon the wife. Yes. Na maũndũ kũrũngana na maũndũ gũikara ũrĩa magĩrĩire. Maira macio mothe nĩ ma mũtumia nĩkĩo Sami Mũraya araiga nĩkĩo gĩake. In fact ona ũkarora wega mũno nĩ ũkona atĩrĩrĩ. Kaingĩ na kaingĩ ona mĩciĩ successful rĩ. Wĩra ũcio rĩ watributagwo harĩ mũtumia. Tondũ mũthuri nake nĩ here and there. Men are here and there. No mũthuri ũkorwo nĩ kanyũmba waikara, if you are living in a 2-bedroom house, you are okay. Very okay. Yes. Tondũ ũrarigwo atĩrĩ wagĩthama wathiĩ nakũ. I'm telling you. Wĩna nyũmba hau we ũraikara rumu ĩno na kicio ciana gĩikara ĩno. Naguo nginya ũrĩa wa mũciĩ ũcio rĩ no mũtumia. Mũtumia angĩenda kũrehe kobia rĩ gwaku mũciĩ rĩ. Na icanga rĩ na wage thayũ we mwene rĩ wage thayũ ũrĩa wĩtagwo thayũ wa ngoro nĩwe yeye angĩenda angiuga tu we rĩu na thayũ nĩ mworanwo nĩ ũguo nĩoĩ ũrĩa angĩka nĩoĩ anajua. She knows. Kuoguo nĩkĩo ona Biblia igĩte ithuĩ tũmende nao matwathĩkagĩre ithuĩ twĩke atĩa tumende tu umwende tondu hatiri undu ungi na wake mwira akorwo atemeiri gwaga gitema ithe tiguo tondu maundu maingi nginya your spirituality ni mutumia nginya kwiguithania na ngomi cianyu your wife agera murehana iguru mukurehana nacio nginya kwambata wandaraka wakĩwĩra rĩwe tondu rĩu no agũthũkia mũtwe nginya wakinya gũkũ wĩra-inĩ ũkarigagwo thaa cia wĩra ciakinya wĩke atĩa waririkana ũrĩa agwĩkĩrĩte. In fact ona he kaũndũ rĩrĩ there is somewhere in the Bible handũ hau anga hatithomagwo mũno tarwa rĩrĩ tarwa kĩrĩkanĩro ũrore Petero Petero tarwa Petero wa mbere hau tũrore kana nĩ tũkũhona hau na ngwĩra Petero ndũngĩkĩmĩetha kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa gĩkũrũ koragwo gĩkĩrĩa kĩerũ na hau ũguo gatagatĩ ga kĩrĩa kaibuku rĩrĩa rĩtagwo rĩa Mathayo kana Maki gũthiĩ ũguo nginya kũguũrĩrio nĩ ũkũmĩona hau Petero he handũ hekoragwo na Petero wa mbere no nginya ũkorwo wĩ ritho mũno tarwa kana nĩ ithatũ ĩrauga atĩ hau nĩnjugaga nĩho ũguo no taguo inyuĩ atumia atĩ ũguo no taguo inyuĩ atumia athĩkagai nĩ athuri anyu nĩguo atĩ angĩkorwo nĩ harĩ amwe mataiguaga ũhoro mahote kũgarũrwo ngoro abotige mataiguaga ũhoro ũrĩkũ wa Ngai. Exactly. Ate athĩkagai nĩgetha angĩkorwo hena athuri
no anyita na the anybody by the way is not is only nyina ngari urero kana nyina wa mburu nigetha ngikorwo caimo gatiike tu agatiguaga ndetori uhoro wa ngai ri tathikaga nigetha riri kungituika ati ndaranyita uhoro wa ngai ri ni undu wa gwathika gwaku ri ni agwika atia ni akumwenda ni akwenda uhoro wa ngai no ri problem ire tukoragwo nayo ni atiriri atumia amwe wonaga mena gitamba kia ngiruri na gia cwa ri no anyita ni problem thiini wa meci gathuri gakora akarigwo atire angikorwo ndakwariria nie ni thina urandehera ri exactly no racoka urenda nyende ngai ucio unjiraga ni wendete ri na ukicoka ringi umukore haria mucemanio-ini uria wa kiria ri wa CWA kana mucemanio uria wa Girodi ri mutumia ucio horerete ugwa thingite hau ri yathingite ndo ugakira ukoria atiriri uria ni nyina wa Wangari uria ndirerire athie gicagi atwarire mamikena ararega wanyita no wari we gatagati-ini wa mucemanio wa aria athingu ndakiri hau tacokera hau ringi uigua harauga uguo no taguo inyue atumia athikagai ni athuri anyu niguo ati angikorwo ni hari amwe mataiguaga uhoro mahote kugarurwo ngoro thie na mbere uhoro utariho ni meikarire ya atumia ao thoma wega wendo na thoma wega uhoro utariho ni meikarire ya atumia ao matari no horo wa gutinda riri makiheo ndeto matari no horo wa gutinda na hujia magiuka ma apostolo magiuka evangelist magiuka mafatha magiuka wathika gwaku tu ni kuiganu wewe mutumia kugarure muthuri waku ni undu wa kuonaga uria muikaraga na meikarire ya uthingu na mwina gitio hakiri bata guthoma na hau mbere na ithe atiakĩaragia ũhoro wa ũthaka na kwĩgemia kwanyu tigana ũhoro wa kwĩgemia kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩhũthahũthie kĩrauga atĩrĩrĩ ũguo noguo ona inyuĩ atumia mwagĩrĩirwo nĩ kũheaga athuri anyu gĩtĩo nĩgetha kũngĩkorwo nĩ kũrĩ athuri amwe matetĩkagia ciugo cia Ngai maciĩtĩkie nĩ ũndũ wa mĩthiĩre yanyu hatirĩkoragwo harĩ na bata wa kuga ũndũ there is nothing marĩonaga mĩthiĩre yanyu magetĩkia Ngai wa yes no rwagĩkorwo yo waifu aroha mũbuto ta Hezeri na wamwĩra igai ikũrũkia ndwahutio wohagĩrwo akarega-rĩ nĩ gwĩtĩkia ũkarigwo na ngiugaga nĩ amwĩtĩkĩtie nĩ gwĩtĩkia angĩkorwo ũramũrehera ngũkũ na nĩoĩ ngũkũ no nginya wambe ũrutĩrwo kĩrĩa-rĩ gathubu kayo-rĩ agoka akamĩkĩra mũcere agocoka atherũka wega handũ akũrutĩra thubu akamĩitĩrĩra mũcere-rĩ kana marigũ kũu thĩiniĩ-rĩ what are you talking about we ũgũkĩenda Ngai atĩa ta thikĩrĩria atĩ tondũ nĩ marĩgucagĩrĩrio nĩ mĩtugo yanyu mĩega ya ũthingu na ya gĩtĩo rĩu na githĩ tikĩo raigua Semi Mũraya akiuga ona mũciĩ ũkĩũra ona gathee gakĩũra ona gakiuma wega-inĩ wa Mwathani ti kĩndũ kĩngĩ sometimes rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ wa wathĩki ũcio na uthingu wa mutumia ni egutuma mundu atuike ni ekuguciririo ungigituika ati ni urakiona nyina Ngai nginya akiamukira by the way no kona tithero aramukira sincerely riri sincerely ndari no cuke ri ona yako akwirirerio guo niki no kamenya ati ni ma akorwo ni thayu na oko ni igite ni akuhete thayu exactly ni ukwirireria exactly ti mundu wa kama gugutengeria aikuragia mbia ciaku utwaraga ku akuria mbia ciaku utwaraga ku na ti muikate ni landlord ndio akuria mbia ciaku utwaraga ndio mekazi wa rent atiriri ndio wahurahurira murango ni rent eka guteithie ngwire no karora na urie tuthuri tuingi ona aria by the way woiguaga ati ona meite-ini cia kanitha umorie atiriri mungirara mukinegenania na mutumia waku Saturday na gukorwo ati no nginya uthie kanitha iyo Sunday either tondu ni urigite either tondu ndwendaga kwaga either tondu harai na commitment ingi ask those men umoria atiriri maiguaga atia ucoka uria atiriri mutumia wothe ungikorwo na gite either gia kurugama haria mbere gia kwanira mandira kana gia gwika atia ri mungituika ati wewe muthuri na muhitanitie ri na no nginya aumire haria mbere ri ask yourself uiguaga atia ithe tiguo atumia wĩigua rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga kĩndũ gĩtagwo ndũĩ
eno ya ranji fellowship fellowship mwaki na ndui icio nĩ athiaga rĩ no we mwene rĩ maundu maku ndaramatĩkĩra kĩana marorera kwagĩrĩire rĩ ũngĩgucĩrĩrio nĩ Ngai ũcio atĩ ona aingĩ ũiguaga mũndũ akĩũrĩte ona njũrage karĩ kĩu mahunjagĩrio na nĩ ũĩ atĩrĩrĩ atumia Kenya ĩno nĩo religious kanitha nyingĩ ũngĩthiĩ by the way arũme magĩtarwo makiuma ũguo atumia nĩo makoragwo marĩ aingĩ makoragwo marĩ aingĩ thea koguo na no kire ũkĩũrie bũrũri ũyũ wĩna thĩna nĩkĩ but I try to think nĩ hau ũguo rĩu there is a disconnect tondũ rĩu thikũ ici nĩ makinyire handũ nĩ mahũraga kanua wa mwĩra ũndũ kana agakwĩra agakũririkania kĩũndũ rĩu no gacoka ũkaririkana nĩ arĩ gĩtambaya ũkoria nowe wauga ũguo akĩoirwo gĩake nowe wauga ũguo oirwo kĩrĩ kĩa mũtaratara na gũkũria kaĩ gwitũ waracĩtie mbeca cigana ni kana ona gwitũ tikũingatwo na ingatĩtwo mambagĩria na kũracia waracĩtie mbeca cigana nĩgetha ũcike mori kagwitũ waracĩtie mbia cigana ũndũ cia mũthemba ũcio gũtũma ũnegenia kana ũndakarĩre na githĩ ndũkuona na rĩngĩ nĩ kaũndũ gataima na magũrũ you see no Vita nĩ aramera atĩrĩrĩ mithiĩre yanyu na migendere yanyu ciĩko cianyu na mĩkĩre ya maũndũ nĩ ĩrĩgucagĩrĩria mũthuri ũcio wĩ gwaku mũciĩ nĩ tondũ wa ũthingu waku na gĩtĩo ikamũgucĩrĩria akenda Ngai you see akana cami mũraya aiga mũciĩ ũngĩũra koguo na mĩciĩ mĩingĩ tũthuri tũtathiaga kanitha nĩ atumia nĩ gũcũthia gagacũthio gakona wagĩthiĩ tondũ nĩ mũtaratara Ngai ũcio wake ndikũmwendani aiko ndarahe thayũ mũciĩ Ngai ũcio wake ndikũmwenda ndagĩthiĩ gwĩka atĩa ũkarĩkia na story yo ũkarĩkia na story na ũkĩũria kũrĩ athuri magucĩrĩirio by the way no kaigua mũthuri aiga ndiĩ by the way tiga nĩ nyina wa Julia ndiĩ harĩa ingĩrĩ no nĩ mahoya make na gĩtĩo gĩake na kwĩnyihia gwake gwatũmire nyone Ngai in a different way no ũngĩtuĩka nĩ gũkũmwo kũhũrwo igokora ũtũmagĩrwo message cia emoji theri yambĩtie na kagui hau ĩgoka na bunda ĩgoka na nyau gakoma karĩa gakoragwo gaikarĩte ũguo message ĩyo ndahota kũmĩthoma we gatune gakoma gatune gakoragwo ĩcio aragũtũmĩra ũcoke nĩarakũra atĩ nĩagũthiaga fellowship akaranca wakakĩ ũgakĩra ũkoria there is a problem with that God that is not your God there is a problem with that God koguo nginya maũndũ to gwĩka atĩ to gũthakara gwa ciana na ciana kũnora na mũthuri kũgema na kwĩhumba wega harĩ ona maũndũ macio nginya ma ũndini ona kendiga kũmeta ma ũndini na nginya ma ũngai ma ũngai it is there mũtumia nĩ erwo this is biblical it's not me I'm not the one who wrote it atĩ gĩtĩo gĩake na ũthingu wake mũthuri ũcio ndarabatara kũheo ũhoro atirabatara gũka anyone atĩ kategisti katagwaku magĩũka atĩ gũtũmagĩrwo makĩũra atĩ moka gũkwarĩra nĩkĩ gĩtũmaga wage gũthiĩ kanitha ũthingu wake tu nĩ ũiganĩte nĩ mũiganu ndakinya hau rĩ ngona nĩ Makenya twĩna wĩra we have a problem in Kenya
nakumbuka ya kwamba kweli na rwimbo ruhuritwo keyboard wega muno keyboard ihuritwo wega we. Yes. Ndio kana uramenya guthaka keyboard no ndukoragwo uri umuritu tondu nyora tari o tarada. Muno ni tarada. Ni uri wageri. Muno ndaneruta. Ndaneruta. Ukona guoko gwaku kwa motho. Kwa motho ni gutiramenya kwa uria kureka. Ni kwaregera. Na wathio na kuhihinya ri. Ona ciara ciothe inya ici tiraruta wira ciothe. Urutaga wira na ciara ici cieri. Na maitho ni marenda kurora riri. Kiri urahutia. No aria moe kuhura nyamu ta andu aria metagwa etagwa the mwanake uyu. Areki. Areki. Na mundu gwitwo uyu Give. Manfake. Yes. Arucio matakirora ngira marahura. Aca. Matithindanagira by the way. Aca. No we ta ndiro kwira hure mungungu fu yetu. Na tutinde ona tugekuonia. Niko ndiga gwati andu amaiga mena thukuru cia guthomithania guthaka keyboard ri. How do you go around it? Ni kiheo. Tono nginya hakorwo mundu ucio roka ri. Tita Muthoni. Aca. Ciara cia Muthoni ni ndaya. Batie ndaya ciara ta icio. Aca. Wamba uko disqualify ura ciara. Na movement ya ciara ciaku tondu ni ifatara kuhutia kiiria cia iguru. Enda kiisi ya ici jiru. Mwanyita. Na ici cia white. Na ici cia white. Ukona ciara ndaihu ri. Uthia kuhutia na white kahutia no jiru. Koguo watonya thukuru wa kiria ri. Wa guthomithio keyboard ri. Kindu kia mbere wira go ige ciara atia. Irorwo. Wanyita. Nitaguthie jezi. Ukiruka athamia kanua roroka na magego. Oko ni ukurungite magego kero coke kwanyu. Jezi marenda mundu kuhota kuria indo cia bururi uyu. No, it's difficult. Yes. No, tigariu ni kira wonaga ati ringi na ringi tariu gwaku ri gwaku no gwika mathabu ma na ihenya okorwo nyina ngari no na atari kihogo gya kuhutahutia indo ri no wicirie uria uku activate yes kiheo kiu na thiini wa ciana ciaku to no gikorwo kiho kihithitwo nwanyita exposure ni othina ikihumbiritwo igakorwo imatie na exposure haya nawe ugakirora we ukambiririo kona wa ndindi yari bara ngitiguo na ni rurigiro mwetu na kuhuthia na rurigiro ria ndoimira winite rwimbo na rumwe na wa ndindi that was a problem yes kuhura kindu gitagwo drums kwa ile toinaga hindi ya kiria ya sitagwo ndui mathako ma thukuru ma kuina drama festivals you were not able na music festivals yes kwa hakarinda ka mathanje haha uguo wero we hiuri ura mundu ehiuragia ri mathanje mathio uguo mathiana mathanje wewe manakuta na mathanje Idiro kuona ne maundu wagu ikara ukiroraga then you completely disqualify yourself yes or musically and you disqualify your family yes wanyita no ungigituika ati tariu ati no iguaga kwina wendo wi hori mundu rege ne athiaga getha nginya tunyamu tuguragwo gugu kiria supermarket to rumbeta to na to keyboard to nini twa ciana you give them yes okoro he mundu wina kiheo ri in fact ne mathakaga okoro hatire ri wethaga kicio gwaku gaciaga kicio cienyewe rutanitio tutetwo there is no need yes and you can be able to tell ari mundu angikoro rucini ati tuge your son ati akwire atiriri I feel I need to go and join kindu gitagwo ki ati thukuru ati arenda guthie guthaka gita kana agathake kindu gitagwo those instruments by the way those instruments yes reke tuge nyamu icio ni ibataraga talent we hatari kwa usalama yes tondu coordination ya brain ri na nikio wonaga ithuĩ tukiremwo ri ni tondu we uria umbitwo ni atiriri brain yaku ndiri yahota go concentrate na moko memeri me hamwe magika undu owe guoko kumwe kwa urio kana kuo motho
Uguo niguo brain yaku yui. Yes. Nigetha thake keyboard no thakire andu keyboard wega ri. Ndungigithaka na guoko kumwe. Aca. Ona gita ndiri athaka na guoko kumwe. Aca. Guoko gita wanyita kwa motho kuria mbere gwa kunyita kiria ri waya ri. Guoko ngina kuone gwa go strum. Yes. Thindo kuona. Then it gets a problem. Tondu brain yaku nayo ri irenda kurora haha kana urahutia waya namba 5. Brain irenda kurora hau. Igatigana na guoko gwako. Ogateki ka guku kariganirwo ni guku movaga. You see, you have to move both the hands. Yes. Nyamo nyingi, by the way, most I think musical instruments. Tingari gotaka ya bari tweka yamba. Na drameno yage kurino. No ya kuhurwa. Yo andu ingi ni magukuhurira. Ndikoragwo na thinde yo. Ndona kwiro ona drum set kwiro gutha kiki ndungikitinda kura muri kugutha kiki. Oe kwe andu manogaga. Kiki. Agara ya guthira. Agara ya utwarana na ki. Ndena ona ndigwa ni gutu. Nigoto guceragirwo. Gutu wali gugacererwo. Ki arera guthira. Ya gutha we agutha iguthite. Ona nona mundu wa gita ba gwika ati gutigana na gita. Ukaigwa rumo cio. Wa kiki. Nguda. Ndahota kugwa ndaragwa na kiria na beat. Ekorega kugwa na kiki. Ndaragwa na beat. Yes. Uga aba kurugamia kamba gwika atia. Kumuruma. Anona kona akimwira na guoko. Akamwika uguo. Uria bataire kugwira. Uria bataire kugwa. Tondu riu na ngerire nyithirwo ni kimunga. Yes. Maundu mamwe ta maya which are very good, by the way. Yes. Nona kuma mahinda maria matene magu na aguri. Uhoro wa indo, uhoro wa keyboard na uhoro wa guthaka a musical instrument. Yes. Whatever it was, even then. Yes. It was a talent. Dikiraga ngeciria ati kwanyu kungikorwo wina ta kiheo ta nona ta Sami Muraya. He mwana wake witagwo Junior. Nwanyita? Yes. Kamwana kau koire ngita ya ithe. Nona ngita ya ithe. Ati mwana ke ucio angikuhurira ngita uigwa atari baba wao. Koguo kamenya cio ndu wa gutambanĩrio. Inyue kwanyu ri mutambanagĩria gucenjia mihaka. Na gucenjia itoka. Na kuhanda thara mwaka-ini. Kuhanda thara mwaka-ini. Nigetha ukiremera uguthie tiri. One. Ucio maundu maria mutambanagĩria. Ndigana ngita. Ochara gita. Ona keyboard the same. Yes. Na indo icio ingi waigua ngikwira ona kuhura drama, especially drama iria cia kanitha. Iko cio hithanitio drama ithatu. Cio hithanitio drama ithatu. Utuikete ni wamihura wega na ni urarona gutire kindu nginya mabati gutire kindu urana ya mabati. Ndiraigere drama tutara mathura tukoragwo tuhuragwo na moko uguo. Nona tou. Yes. Tura turaihu. Ni tura turaihu. Ona isikuti no ekira gatagate ka maguru. Yes. Nduthio negere mani muna kuria kiria. Yape yume magatagate ka maguru. Ethiete. That's the way it is. Yes. Koguo maundu mangi taru waigua ngiteo akana kinanda kiura kirahurwo. Is not a joke. And andu aria moi guthaka indo icio, they really enjoy. Yes. They really enjoy. Ndikanirwo na muhuri wa gita. Kwanza mundu uwe kuhura soro ati gutire rwimbo ona ruriku rumuremaga. Mukanaga ginya akamba kumirekio guo. Akamba kumwirorera. Abe amwirorere ri. Nigetha muine guku thiini. Na mumutambure. Yes. Acoke nigetha haria mukurikiria kuina ri wakahutia. Yes. Riu thii kundu ta Jamaica. Ukore kundu mathakaga inanda ta igiri. Tike mwe, keyboard imwe. Ena keyboard igiri. Na ni mundu umwe. Aramba gukira na giki akahura gacoko kona ninge ni okira ni athie kiria. He's a talent. Yes. Ndungijira ati mundu ucio arathomeire haria Petans. Aca. School of Music. Aca. Kuna kitu kama hiyo. Iyo ni rabatara korwo wina nginya kiheo kiu thiini. Ni kuna mathoma karifainwo. Uthio karifainwo. Yes. Ni uthio karifainwo. Tiate atiriri muthuri. Ati wathi college wori urenda guthoma kothi iriku. Wero ni kuri keyboard, ni kuri accounting, ni kuri driving. Waiga keyboard. Waiga keyboard. Karagita. Aza. It has not happened like that. No. It does not happen like that. That's a talent. Is a talent. Yes. Na ndegu ona nuonaga ndegu gutinda ati usukumite muno.
tondu tu andu ingi muno by the way managura nginya gita me being one of them. I had a guitar no yo niko yo daeto wanyita yes ai no ndakira ndarora ri ngiona guo hakiri ciakwa ri irarora guoko guku kumwe guku rio kuria kungi igatigana na kuria gwa kunyita gwa gucenjia ki gutire ho igatigana na kuo ngirikia story iriku icio na marizana na icio story yes so ringi na ringi ni maundu maheanitwo ni Ngai na nature itself because nature is God no get na interest na your talent yage ona na ndwago kugia ni saitani riu ucio saitani no ngikwa interest atari talent Riu tondu wagurite gita I thought the Jackson. I take guitar. He had given me a very nice guitar. A box guitar. Yes. And a box guitar is very sweet. Yes. You see that guy country music. Yeah, very good. Riu gakegeria keyboard no icio. No riu tanyo mukirathimĩtwo na mbia ri. No mugore indo ta icio mukaiga kwanyu meci. Keyboard ndegeretie kwiruta nayo ya reki. No ndaumire njoe kuhura ona ti yareki nderutite na mundu etagwo FM 1000 ashuma no ndamenyire kuhura kwa voka tugetagwo baba yetu ulie biguni na wahura na kara kamwe na wahura na kara kamwe kara toto twari tu tutikire kwa hijaga hau no dia utagia kiino yathio ne iguru one mo there was no interest and there was no talent. There was no interest and there was no talent. Lady, yeah, now I can go camera again. Hey, what? John Praise Wawero rwimbo rwitagwo Ngai Kihoti mitambo-ini ya kameme kau kamwe ngingetwo Mam Simon nina ningetwo Katato Kihomoka. Oh yes, a beautiful day. Yes. Kuruko ngene clear. Ni tondu barabara nyingi ni ikirokire gwikirwo migiko. Yes. Yes. But there is something which is known as lethargy. Wakinya ni horo cio wa mirurungano ungirora na guku Nairobi to kuhingiririo tu. Asa. Andu metereire kuona badi makiruta wira ni badi kane amana chagurirwo. Na mundu gwitwo Paranya. Yes. Na Njoho. They want to see them in action. Yes. No jwa ndo ngine maroria mundu ina 2.6 billion ri arandikwo wira wa gwika atia. Kire kundi yonete kire andu aingi muno. By maundu mange is mockery. Yes. Njoho agithie kuria wira wa thirikari na niraiga utonga wake ni 2.something billion. Andu mareba gwo guikara thi mari indo ciao niki. Yes. Arenda kuongerera acoke heagwo milioni imwe mweri. Ni cia gwika atia. Katangi rero rere indo ciake uguo. Yes. Ndirokorwo nie reke ngwire na ndikuhithaga. Ndirokorwo no utonga wa milioni ta 50. 50. Yes. 50. Dage tinda ngika atia. Na ni utonga milioni 50. Yes. Icio ni ukuria uikarite thi. Yes. Nginyo gakua. Riu 2.3 na ndiaroria wira ukirwo koria tiriri. Thina ngikoragwo ri na ngituika ati ni akuona mbeca nyingi muno ri. Ona ngituika miaka eno etatu itigarite ya Kenya Kwanza na ukorwo atiri akiro thirikari-ini ri. Icio ni milioni 36 yangituika pa mweri aheo ringi milioni 1. Icio ni cia kuona. Ni cia kuona. Na koguo njuri ati kani mental problem ya gukorwo Njoho nayo akwenda kwandikwo wira riu no iko atutandikitwo wira atutandikitwo wira ono githukuma mbia cigana icio tibia atiriri ndui iko gakora 2.33 no iko atiriri what is this problem Agora 2.33 akiuma. No. Agora 2.3. Agora 2.33. No, you tell me. Yes. Yeah? Na oni explain in a layman's language. Yes. Ujiri atiriri utonga waku ni bilioni igiri.
nwanyita yes bilioni 2 hakuwe na nuthu bilioni 2 ti milioni bilioni 2 kwa turaria uhoro wa indo iria we nacio yes na ungituika wina utonga bilioni 2 na nuthu ri ni kuga wina mabiacara marakuingiriria mbeca nyingi muno per day kana ona per month ungitutara income yaku yes tondu ngikora tene meci ya guikara ugiakite acha tio uratara nginya mabiacara na ti mugunda wi handu wi ya indo acha uratara nginya ndungikora na 2.3 bilioni no korwa ti ndwina biacara irakurehera mbia yes na ndi mbeca irahuteka o muthenya thitiguo wathi gucanganga na guku ugetha ki ugetha milioni 36 no na kio gite kiu giko gikiega arahirwo ngiriku kia mining yes nekiega tondu we guku guo ni watumia ni mahingagiriria mundu ukenda guthi gucera nigetha wata kuria 2.3 ici ri ucikenera ri tondu waciethete tene nigetha igagukenia ri nake okaga time tondu mutumia nake arenda mukomwe mutumia nake arenda uikare hau na we ni urenda kuria indo na Shakira uria uinaga hips don't lie tondu 2.3 oguo kurira guku ndungirira guku waugia kuria na Rihanna on a private functions of course yes na nui we guko uguo mutumia ne ukurio rathie ku na nui you answerable yes ni ukomwe akomwe na mucie Mombasa na wino ngina Nairobi ri ukamura ndathie Mombasa akahurira mundu ria wikuria Mombasa exactly akamura ni muthenya ni akinyire ithe ndo kuona we guko no riu tari angimwira athie gwethera ihiga twina mahiga guku athie gwethera mahiga kiria China ri thoko ni atu mwana mutongoria wa bururi yes akahaisia kori ndege mwe nake akahaisia no ngiri yes ithe ndaguthie ni aguthie na githe 2.3 ti ategetuka yes ona ngekeraga kiria muzara kuwaingira muzara wa mweri umwe tu makirie akoni gwithira na una mutumia na uyu wake haicio ndege eno engi riu haicio agithie nacio makirie kiumia kigima toguo riu tondu wa ri no ugikire ukoria atiriri mundu ta ucio in his right mind angikorwo agetha wira wa gwika ata agikorwo to uremi riu ungimuria nake agukwira atiriri mbeca icio muistiri kiria aratara ni properties cire in properties property itaragwo atiriri muthuri ici atarite agatara nginya broti iria nacio kiria iria muingiriria mbia of course akiri cio ratara 2.3 bilioni ndungikorwo ati muthuri ati ni kiria ena broti ena mabiacara ndugurite na nyuki ati kundu etaria mugunda icio aratara ukambasiria bei ucio nake tuirio no nginya akorwo ena meri irakuwa andu na kana merigo akona meri bwana iraingiria mbia yes 2.3 bilioni ndungikorwo tai na meri na helicopter cia gukomborithia koguo ena income ena iraingira throughout yes koguo ici weiga milioni 1 ni cia gwika atia ici cia o mweri riu ti matuma huthira twa guku riu twa tuge koni saimo we ungiota we tutingikuona riu ndukenina mwaka umwe muthuri uria ngui ndina 2.3 ndukenina mwaka umwe ndina 2.3 I come 50 ni dato bado ngiuka guku ri atiriri gitira 2.3 tutingigitira nyina na wa mburu hau iri kiwe 2.3 atari thina udindagia hau ukioragia wathi kae guthiaga ona mothe ni ukumaga atiriri kana uracoka thaa cigana na hingiriria njurie kawira ta kauga thirikari ni yes ona ingi kiinuka na ikara ndwe nyina mburu ndo ikara yes ungimuinukira na ikara riega ria muti wa kiria ri wa mundere ndu ri umwere ni higa riu ni higa thie gwethera thoko kiria ri itariri na rigo wega kwanza ni bangi twere kokata ti wega ri uthi umwere higa riri ana ni kugarikia fridge ni ikara ria korangi wega rikirwo karatathi ndwarire njira mburu no manyerere ritikamumuthuke kanyamwona kanini ritikamumuthuke onake yes akuria rina rene igarira discover na kuria turukana na ritirenda riario horo ario muno na akorwo ni riria rio tureciria ni riria rio tonirithimĩtwo guku ukamura ni rio ni ithime ukamura higa riu ri goro muno ritigarite guthie chemist ya na kuria ndathie kuria thera thoko na ngacoka guku thutha ciumia 4 yes ndathie kuria thera ki ugathie ukaria no riu 2.3 ona ungikiria wanu riu hakiri milioni igana ungikiria naki ona ndiraria ni horo wa mucara ndiraheo ni thirikari uyu riu wa milioni 1 ni kaigukira indo cia family aca
Acio ngikorwo wa wira ucio. Yes. Na ni reke ngwire nginya mubira ukihuro munginyonaga haria mbere ta Kipchumba Murkomen. Ngirorera mani ngoragia muthungu, who is that with the ball? Who is that with the ball? Waigua offside tondu na ndramenya offside ni reko tondu we nduri na interest na mubira. Ite ta inya ogua hau thutha ri. Yes. Ite ta inya. Wanyita. Yes. Kim Kardashian. Hau ni undu waku. Ni ndietereire turinge kuona game. Private party. Tuthie private party. Ngai nake ni kuiganania na kwa mundu kindu kiria gitangimunina. Atiriri. Musara guku wayo nigetha kenia kamenya ucio no ukaroka. Kwe horo. We uria Johana ndagitikiu gia gwika atia. Na 2.3. Yes. Those billions. What's for? Yes. Yes. Na no 0.3 tikuga ne billion igere na million ithatu. Simple ne kuga ati aiko ti mutu we muthuku. Nwanyita. Yes. Aiko ti mutu we muthuku. Ni hindi arenda kuria raha. Kana ndungihota kurira Kenya. Ni hinda. Uratarwo no go ina 2.3 billion urera nyina ngari wathie rura gwika atia. Nete wamwira athie gwika. Gutire. Na arakwira tuthie. Wamwira ni maundu ma thirikari. Bacio ndangigithie. Ithe ndakirikio horo ucio. Yes. Yes, utumitwo na delegation ni munene wa bururi. Exactly. Yes. Utire muini tangimenya. Nginya maraya kari. Sio mangenyirira ndazi mathuke mutwaci. Wacheza sita akurikania ni ona mundu gwitwo Aunty Jemima ari guku agocaraud umo guku tondu riu ni miaka yakwa haria kinyite ri ti akugiana na thi aca na ndigienda handu kiugo giakwa kana kiugo kiuru kana gukurakarira mundu uguo for nothing so I decided to leave my house at 6:30 a.m. in the morning. Kakuya na kiego atete wagire gukinya guku ndu wa mirurungano na ni wiru uci ni gutigikoragwo na mirurungano gutikoragwo na mirurungano riu ni nyumo hia yes na reke njuge ona gutiri muthenya ndona productive ta wa umuthi ndatinda toro it was a very productive day ugothiria gatika ngari I'm telling you very productive wewe igirira tondu riu ri angikorwo ni ndotete twina mundu gwitwo ria ri uyu Biden Joe Andy yes I have dreamt yes with him tuma nake yes atiriri and you are telling me if agikorwo ni nyumita na ngathi America tondu tuma nake guku ri na njira ngugeithie by the way no seriously yapo ikara lazio seriously na njira ngugeithie no kirota iria njiri ngugeithie na njira ni akenaga akiumuka ndakenaga ni cui no na njira atiriri ngwira oti ona ithuĩ no tũrĩkũra tũtige kuona tarĩ we gũkũra tarĩ kwĩtia hĩtĩtie tarĩ kũhĩtia hĩtĩtie atĩ no tũrĩka atĩa no tũrĩkũra ne sawa na nĩ aramenya maũndũ ũrĩa mareka atĩa marathiĩ na mbere na ona acio maramwĩrire eherere gĩtĩ tondũ nĩ mũkũrũ rĩ tuoka gũkũ rĩ ndĩmere ona no marĩka atĩa no marĩkũra rĩu ũrĩa itaramenya nĩ ũrĩa ngũkinyĩte na kũu tondũ angĩkorwo umire kũrĩa kwanyu mũgumo hatirĩ handũ nyonire ngĩhaica ndege kuma mũgumo gũka atirĩrĩ ndirora ũrĩa thire rũraya ndinamenya rĩu thĩna nĩ hau Ningĩ ndauga cio ngethi twambe tũtigane nacio. No, you don't know whether his spirit was around or I had gone there. No, you never know. If he was dead, I would believe so. No, I'm not talking about death. Don't you know you travel in your dreams? Yes. Yes, but it doesn't necessarily mean that you are dead. Yes.
gathiko atiriri tareke ngurie kwogo iroto ciaku yo kiroto rotagira oriri nginya gitua kahwa kwanyu koragwo gatuira oriri macio nĩ maroho mandũ arĩa mathire aitũ tene mandũ ariganagĩrĩria na no niĩ ndĩ sawa atirĩrĩ okorwo ndũrĩ wamenya rĩ rĩu ngũthomithie wega kahora na gĩthomo gĩkĩ kũrĩa DEB twathomithirio rĩ rĩrĩa ũrarota rĩ rĩrĩa ũrarota nĩ spirit yaku ĩkoragwo riumagarĩte kidogo ĩgatiga mwĩrĩ relax ĩgakĩamba gwĩka atĩa gũthiĩ gũcera tondũ ta rĩu angĩkorwo wĩ harĩa mũgũtha rĩ na ũrarota ũgĩtua kahũa icamara rĩ koguo nĩ kahũa gokire mũgũtha icamara nĩrĩo rĩũkire mũgũtha ningĩ connection ya arĩa maroho mandũ arĩa tiga kũngararia niĩ nyuma rũraya tondũ nĩ ngarari ũrenda kũhanda rĩu I was abroad while you are here. Ukirorera maandamano. Ngĩambĩrĩria gwetha kũrĩa ngũgera nĩgetha nginye niĩ. I was abroad. We uma abroad. My dear friend. Yes. Na wamũkĩre ngeithi cia Biden. Jo. Aya ndamũkĩra. Nĩ ciamũkĩre rĩu. Na twarĩtie gĩthũngũ nake ngarĩkia. Yes. Yes. And it was coming out from the nose. Na rĩu gũgũtwara nũ mũgũtwari kũrĩ Biden tondũ ndũngĩkiuma atĩ. Tathikĩrĩria ngwĩre. Iroto-inĩ gũtikorwo na ribaro ndũrĩ warota mwĩna Raila toria mũndũ wothe ũrĩ warota na mũndũ mũnene ũnjĩre atĩ kana twarĩtwo nĩ mũndũ iroto-inĩ gũtikorwo ribaro you just go and you meet him and you see him and you talk gatagatĩ-inĩ ka andũ ũkaigua gwĩta ta rĩu njiguire njĩta hi Simon how are you come here I need to talk to you na niĩ ndathiĩ anjũria how is your friend oh he's okay doing well I've heard about you guys and you've really made me famous in Kenya yes iroto-inĩ gũtirĩ ribaro mũthuri to nginya ũhongane kĩroto gĩtirĩ atĩrehe kĩndũ kĩnini ta nĩ ũkanjĩra mũndũ ũmwe ũrakwĩra atĩrĩ arahakanirie arona kĩroto-inĩ wandĩkagwo wĩra ũtekũhongana ũgokĩra ũgekora ũrĩrĩ you just receive warm regards Biden ndageithĩka mũno kuma nake na akiuga na ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ tũgĩkinyĩria arĩa marauga nĩ mũkũrũ arĩa marauga nĩ mũkũrũ mũno matigeciria matigakũra ũcoke ũnjĩre mũthenya ũcio wakwa nduma product no ũringithanie na waku arabu gũgiĩkaga kũrĩa ngũgerera gũtarĩ mĩrũrũngano safi basi